Karibuni sana. Karibuni, karia iguru kai haha. Thengio. Na niĩ ndĩrĩ o haha. Ithuĩ nĩ tuoka. Na mũhendo ũrĩa ndĩrakwĩraga. Ũyũ no aranjĩraga. Etagwo Kĩmani. Akoragwo kũrĩa kanitha. Kĩmani. Mwega mũno wa. Nĩndakena nĩ gũkuona. Ona niĩ ndakena. Nĩndona ta ngũkũmenya. Twaine. Nĩtũkorarangĩte handũ. Nĩguo. Niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Atĩ wanjĩra atĩa? Nĩ mũrata wakwa ũrĩa ndĩrakwĩraga tũrenda gwĩka ũhiki nake. Kĩmani. Kĩmani. Na Kĩmani githĩ ndigũkorangĩte kũrĩa kanitha-inĩ maita maingĩ. Koguo ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ kwĩrutĩra nderutire tondũ ndikoretwo ndĩ wĩra, kũu nĩkuo thiaga ngathambia kanitha-inĩ, ngakĩonera o kanyamũ kanini ngahota gũgĩka tũmaũndũ tũtiganĩte. Koguo ndũrĩ ũrona wĩra? Aca. Na ũrenda kũhikia mũirĩtu wakwa? Na no gũkũhotekeka kweri mũrĩrĩaga ki mwagĩikarania? Nĩ ũndũ wa Ngai nĩ gũkũhoteteka tondũ Ngai nĩ ekwĩyonania maũndũ maingĩ. Na angĩkorwo nĩ ekwĩyonania? Na angĩkorwo noguo nĩ njũĩ hau na ngamenya. No angĩkorwo Ngai ndeyonanĩtie wĩra-inĩ rĩ, eyonanĩtie mwena wa mũirĩtu wakwa? Atĩrĩrĩ, no nyende mũno no nĩ hararema tondũ wa rĩrĩ. Nĩ ngũiguĩra mũirĩtu wakwa tha. Ndingĩenda gathĩnĩke athiĩ na mũndũ gũthiĩ kũmwagia gĩaku gĩa kũrĩa ahũtĩre na kũu ningĩ acoke gũcokera atĩ nĩ ahũtire oke ahana ĩmwe. Hau niĩ no njugire atĩrĩrĩ, we amba ũthiĩ wethe wĩra. Na ndirarega no mũtirĩrĩaga wendo. Ũguo atĩrĩrĩ no nginya hena wĩra nĩgetha akorwo akĩona gĩa gũkũhe. Baba ona tũtigũikara mũno ĩ. Rĩu noguo kwenda womenye no mau rĩ, hau tũngĩtĩkĩra mwanake. Ũguo ũretĩkĩra hoya Ngai akũhe wĩra ĩ. Na hau na niĩ ũke ũhoe mũirĩtu nĩ ngũkũhe. Thengiũ. No rĩu nĩ mũkũmakia. Hatirĩ na thĩna ĩ. Mũirĩtu wakwa reke ngwĩre mũthuri onaga haraihu. Ũguo ndakwĩra ũguo. Kũmwenda nĩ ũndũ ũmwe na gũkũiga wega nĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ĩ, nĩ ũndũ tondũ tuma haraka-inĩ ũguo rĩ, ngwenda gũcokereria mwena ũrĩa ũngĩ akĩrĩkĩrĩrie kawĩra ngũrutaga. Hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo kũu no tũkuonana. Na thĩna ndiagĩtie kanyamũ ĩ. 45 to nyuaga cai. 5? Mwanake ĩno 5 rĩ, ũtangĩreka ngwĩtĩkĩrie ũikare onayo ĩ. Ĩkorwo tigiti waku wa gũthiĩ gwetha wĩra, wona wĩra rĩ ũgoka tu reke thiĩ kuoya mbeca ciaku. Atĩrĩrĩ karĩ cia lollipop. Aca we mwanake iga mbeca ciaku ĩ. Wathiĩ wetha ndũgathiĩ nacio ciĩ tigiti-inĩ ũgetha wĩra ũkĩogĩre mũirĩtu wakwa. Sawa. Karibu sana. Ũraikara? Na no gũthiĩ ũthiĩte? Nĩ tondũ ndera mwanake ũyũ ndegũkũhikia. Reke twambe tũthiĩ ngũka. Rĩu rĩ we gĩthiĩ nĩ tũgũkĩaranĩria thutha-inĩ. Tũkwaria baba. Niĩ nĩrĩo. Karibuni. Karibu. Thengiũ mũno. Ndakũrehera mũgeni. Ndakena. Etagwo Dush. Dush. Karibu sana. Dush. Mandosh. Nĩ Mandosh. Niĩ ndĩrĩ o haha. Nĩ. Atĩ ũrĩa ndĩrakwĩraga tũrenda gwĩka ũhiki nake. Ũyũ. Na Dush ũkoragwo kũ no rutaga wĩra? Niĩ mũzai ngo Nairobi kũrĩa ũguo. Gabomaga irabu-inĩ, mohiki-inĩ, gũkenia andũ. Ndĩ mũcanii. Na nĩwe ũretha gũikia mũirĩtu wakwa? Kanitha-inĩ twendanĩte tondũ tũikaranĩte ihinda inene mũno. Nĩ tũrakĩenda tũhikanie officially. Tũkĩmenyithie mzee. Nĩkĩo tũka gũkwĩra. Ũtige kũnjũrania ũcio ũranjĩra. Na mwaka mũgima ũcio waikara ũtokĩte rĩ, mũirĩtu wakwa rĩ, rĩu wanjĩra nĩguo mũmenyanĩte na mũndũ ũyũ? Rĩu nĩ ndakĩigua ũhoro ũcio
na niki urarora thimu niki gotara giko hena riri mzee hena performance ndiretirwo ona ndireikara muno ndenda hena harambe handu ni DJ okay eni ndakigua ni guikara gukora mwiritu wako wai akinjira nge maundu matiganite ngimenyoro riu nie muzayona ni nguthie ndigwikara muno ukitio tukimenyane eni ni wega eni ni ndakena yone riu ri tutinarikana kuguraga nari gacukari reke tonda me sweet handi ndame niko kunegerete mbeca reke ketonegere muzaya ici onyita onoko ni ukugura onoko ni gacukari kana mugate ni ngatho ni wega ni sawa ni ngatho ndakena hindu ĩngĩ ngĩũka rĩ ni ngamenya ũrĩa ngaguthondeka ni sawa sweetheart ni kugucia kawaya waya ni sawa mwiri ucio ri kariu ucio na korona oguo ri asa kabo ucio au dino na muthuri au dino na muthuri kabo ucio ngi kana igua twendanite asa reke ngwire hau hatiri na mucii kaba Kimani thio ndehere Kimani ucio ukimani ruwa murehe ona amurehe umuthi ucio ni kwitikira kuingi Kimani ndokire nake ukimurega Kimani ni ahikanirie ari na bata na mucii na ni mobukire matikoragwo Kenya Kimani uyu ni nduci muthambia wa kanitha ucio uyu ni nduci wa murega niguo kwa umena mbeca riu nie ri gugiikara gicagi ndiroragirwo ni andu ngithekagirirwo ngitagwo ndera manika riu kiria ngukanie nguthie baba na guku ndigacoka no atiri mwiritu wakwa no reke